Giki ari kiumia gya keri kuma riria thukuru ciahingũrirwo. Ino niyo mbica uratungana nayo thukuru-ini ngũrani mwena wa Baringo, ya rugongo na ya muhuro. Kufuri mirango-ini, irathi itiganĩirio na uthukagia wa indo mathukuru-ini, arutwo na arutani magithie riũrĩro-ini kuumana na uhaguku wa ugitiri uria cũngĩrĩirio ni wici wa mahiũ. Mũrũgamĩrĩri munene wa ngwatanĩro ya arutani ya NAT mwena wa Baringo, augite riri rĩgũkorwo arĩ ihinda iritũ mũno kuri arutwo arĩa marĩharĩria gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE mweri-ini wa gatatu. This is a time when schools require to be more peaceful than any other time in history, because schools want to cover and recover the syllabus that have lost because of COVID-19. Gukinyiria riu thukuru ithano na ihingĩtwo mwena wa Baratabwa na ingĩ ithano mwena wa Mochongoi, thirikari ikiũrio gũtacukia ikinya na gũtigĩrĩra kũrĩ na ugitiri mathukuru-ini. We are calling upon the government to enhance the security all over where there are always insecurity, so that our schools can continue operating without any problem. Maya mokite rĩrĩa atongoria makoretwo magĩtabania mĩcemanio ya thayũ, mukana ũkĩrutirwo othe arĩa marekũĩrwo kwagagia mũingĩ. Jamani, tumekuja hapa mnajili ya amani. Tumekuja hapa kwa sababu tunapenda amani. Na ningependa kuwashukuru nyinyi wananchi. Handũ-inĩ ha KCPE TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.